twe moko-ini maku abana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno na ũtware na ithuĩ nginya tũrĩrĩkia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe ndĩmwĩre mũigue mwĩ karibu thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai na mũigue atĩ mũrĩ o harĩa hagĩrĩire nake Ngai nĩ egũthiĩ gũtũrathima. Ngai nĩ roho na arĩa mamũhoyaga no mamũhoyage na roho. Ĩgĩthathaiye Jehova mwĩgemiei na ũgemu ũrĩa wa ũtheru twaikare twĩkainda mbere yake kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ ĩno. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩra handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ mũno na mawaganu maitũ moimbũrage na tũtikamahithe kana tũmagwĩkĩre Ngai ithe witũ igũrũ mwene hinya wothe, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro theru ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kwĩherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake itangĩgereka. Na kũngĩtuĩka twagĩrĩirwo tumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makene twagĩrĩirwo twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe makĩria kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na ningĩ kũmũgoca mũno twatwa nĩ gwĩka, ningĩ gũthikĩrĩria wake mũtheru mũno, ningĩ kũmũhe maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ. Tũikare thĩ tumbũre twĩ hamwe tũkiugaga twĩ hamwe: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kwĩte twĩtie njĩra yaku tũgatua ta mbũri ciũrĩte, wĩtwĩti mũno maũndũ ma ngoro citũ ona meria macio, nĩ twĩti maathani maku matheru, tũtiĩkĩte marutaga nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte mataga nĩ gwĩka, ngoro citũ itĩ andũ itarwarĩte, no rĩrĩ mwathani tũigĩre tha ithuĩ anyamarĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we ũreberia andũ ũhoro wa Jesu Kristo mwathani witũ na tondũ wake tũgũtũma tutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩa mũrĩgocagwo. Amen. Reverend Munanga, Venerable Munanga. Amen. Twĩ hamwe tũrĩa Kristo atũrutire tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtue mũthĩ cia ũtũigana na ũtuĩre mehia maitũ o ta ũrĩa arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra irimo citũ, mwathani wa gũtũteithia ithenya rĩa kũina the night, tũkũina rwĩmbo namba igana rĩa 37 137 marĩa makũrũ na marĩa merũ 161 marĩa merũ marĩa makũrũ 137. Ũyũ no ũraikũrũka 161 marĩa merũ marĩa makũrũ 137. Ũyũ no ũraikũrũka. Ũyũ no ũgũikũrũka nĩ ũrĩa watũkwĩrĩire arĩa manahonokio nĩ mamũkenagĩre. Haleluya, haleluya, Jesũ nĩ aracoka. Haleluya, haleluya, Jesũ nĩ aracoka. Mwathani ndaeya ya gũtũma aragwo ririkana wega akuire nĩ ũndũ witũ, nĩ akuire
mugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani murega rucini ithomo ritu ria mbere tukura thini ibuku ria Isaia ya munabii Isaia murango wa 55 kubiria kamuhari ka mbere nginya kamuhari ga kenda namba cia gwathirira kana cia kuona narua mabuku maya manyitithanie ni namba 870 870. Isaiah chapter number 55 verse 1 to verse number 9. Atiriri inyu inyuothe aria munyotiire ukai mai-ini onake uria utari na mbia nioke gurai irio murie eni ukai mugure ndibei ona iria mutari mbia mukuruta ona kana kindu gia thogora niki gitumaga murutire mbia irio gutari ningiri niki gitumaga munoge mukirutira wira kindu gitangimuhunia thikiririai nakio ngimwira muriage kindu kiria kiega na mureke ngoro cianyu ciekenagie na nyama noru endithagiai matu manyu hari nie na muthengerere thikiririai na ni mugatura muoyo na nie ningurikanira na inyue kirikaniro gigutura tene na tene nakio nikia mitugire iria itari hingo ingiagwo o iyo Daudi erirwo ati ni akona atiriri ucio nindamuheanire atuike muira hari nduriri na atuike mutongoria ona munene hari cio atiriri ruriri ruria utoi niakarwita ona ruo ruriri ruria rutakuiri rugutengeragire ni undu wa Jehova Ngai waku owe uria mutheru wa Israeli nigukorwo ni akunenehetie mathai Jehova hindi iria angioneka ona mumukaire hindi iria ari hakuhi mundu uria mwaganu ni atigane na mithiire iyo yake nake mundu uria utari muthingu ni atige kurumirira meciria macio make ni acokerere Jehova nake ni ekumuiguira tha ni acokerere Ngai witu ni undu ni akiragiriria wohaniri nigukorwo meciria makwa timo meciria manyu kana mithiire yanyu igatuika ta mithiire yakwa uguo niguo Jehova ekuga tondu o ta uria matu maria mairu maraihaniriirie na thi uguo noguo mithiire yakwa iraihaniriirie na mithiire yanyu ona meciria makwa magakira meciria manyu. Kirigo kio kia mwathani ngatho kuri Ngai tukurugama na iguru mafuku-ini maitu ma kuinira Ngai rwimbo namba igana 175 igana ya 75 mafuku maria meru maria makuru 142 175 142 thakame ya mwathani ni ya goro muno ya gutheria mehia mauria wiririte thakame ya mwathani niyo ya goro muno ya gutheragia mehia mauria wiririte thakame ni kumenya na niyo ya kurite aigitharia muno nyumeme ya imote thĩinĩ wa
tuikare thi tuigu tugithomera ithomo ria keri. Ithoma ria keri tukuriona ibuku ria Atumwo 2 na tukwanja 22 namba cia kuona na ihenya ni 1235 12:35 Atumwo 2 na tukwanja 22. Andu aya a Israeli iguani ndeto ici atiri Jesu wa Nazarethi mundu uria wonanirio ni Ngai kuri inyue na cieko cia hinya na moriro ona ciama iria Ngai aringire na undu wake gatagata-ini kanyu o ta uria inyue ene mui. Ucio ri arikia kuonanio o ta uria Ngai atuite na uria amenyete o mbere, niwe mwamwambithirie muti iguru mukimuragithia na moko ma andu aturiku. Nake niwe Ngai ariukirie akimuohora atigane na ruo rwa gikuo, nigukorwo gutingiahotekire ati ature anyititwo nikio, nigukorwo Daudi ekuga atiri uhoro wake, nindonaga Mwathani mbere yakwa hingo ciothe, ni undu ari guoko-ini gwakwa kwa urio, nigetha ndikae kwenyenyeka. Nikio ngoro yakwa yacanjamukire na ruo rurimi rwakwa rugikena, ningi mwiri wakwa naguo no utuire umwirigireire, tondu ndukarekereria roho wakwa urire kwa ngoma, ona ndugetikira uria waku mutheru akonane na kuora. Ni umenyithitie njira iria cia muoyo na ukahunia huni ya gikeno ni kuona uthio waku. Ariu awa ndahota kumwira uhoro wa mutigaire Daudi o nyumiriirie ati ni gukua akuire na agithikwo, nayo mbirira yake iri o guku gwitu ona umuthi. Ucio ri tondu akiri munabii agakimenya ati Ngai ni amurikiriirie na mwihitwa ati ni agatua umwe umite muthirimo-ini wake wa guikarira giti giake gia uthamaki ri. Tondu wa uguo amenyete uhoro ucio o mbere ri, akiaria uhoro wa kuriuka gwa Kristo ati ndaigana kurekererio orire kwa ngoma, ona mwiri wake ndoigana kuora. Jesu oro ucio ri Ngai ni amuriukirie, na ithuothe turi aira a uhoro ucio. Tondu wa uguo kuona ati ni aturitio aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai, akahingirio ni ithe witu kiraniro kia Roho Mutheru, nikio aturaga uhoro uyu mukuona na mukauigua. Amu Daudi ndaigana kwambata iguru, nowe mwene ekuga uu: Mwathani ni erire Mwathani wakwa atiri, ikara thi guoko-ini gwakwa kwa urio. Muira wa ngatuma thu ciaku ituike gaturu ka makinya maku. Tondu wa uguo andu othe a Isiraeli ni makimenye oki ati Jesu oro ucio inyue mwambithirie muti iguru niwe Ngai atuite Mwathani ona Kristo. Na riria maiguire uhoro ucio ri magithecwo ngoro-ini magikiurania Petro na atumwo aria angi atiri, ariu awa tugwika atia? Nake Petro akimera atiri, mwirirei mucoke mubatithio mundu o mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, niguo muoherwo mehia manyu, na ni mukuheo kiheo kia Roho Mutheru. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Ngatho kuri Ngai. Twi hamwe na etikire mathire mbere itu, turugame twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wa atumwo. Twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wa atumwo. Twi hamwe ni njitikitie Ngai themwe na hinya wothe, mubi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mwake wa mumwe Mwathani witu. Waciani mwiritu etagwo Mariamu, wagire ni undu wa Roho Mutheru, akinya ruhindi ya Pontio Pilato, akiamba muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma. Nya atatu akiriuka akiuma kuri yakuo, akihaica iguru, na riu aikare guoko koro kwa Ngai themwe na hinya wothe. Ni akoima kou oke guku acire memora makuite, na ningi itikitie Roho Mutheru
naguo kanitha muthemu katholiko, naguo iguano andu aria atheru, nakuo kuhero kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo motagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyue. Rekei tuhoe. Mwathani ona nitha ciaku kuri ithue. Mwathani rathima athani aitu. Humbira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utwethaga matuko maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Ihoa ria muthenya wa umuthi, muthenya uria witagwo wa Pentecostal kana Pentecost. Muthenya wa Pentecostal ari ni ri ihoya. Ngai we otahinda teno no wamenyithia uhoro ngoro cia andu aku aria makwihokete na undu wa kumatumira utheri wa roho mutheru waku. Riu Ngai etikira gutuma ati ona ithue na undu wa roho ucio tumenyage uria kwagiriire twikage maundu-ini maitu mothe na ati tukenaga hingo ciothe ni undu wa kuoherwo niwe, ni undu wa maundu maria magiriire ma Jesu Kristo muhonokia witu uria uturaga na uthamaka hamwe nawe na undu umwe na roho mutheru, Ngai umwe mindi na mindi. Tuthi na mbere na kuhoya, tuhoe Ngai nigetha atuhe thayo wake. Ngai we wi kihumo gia thayo na wendaga andu maiguane, na we tungikumenya no ngituma tuone morotagathira. Ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombona hanini. Riu tugithira ithue ndungata ciaku twenyihitie oida tugutharikirwo ni thu citu nigetha tukihoka kugitirwo niwe, tutiga gwitigira hinya wa muku araitu othe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Twi hamwe tunyitane ihoya ria kuhoya Ngai nigetha tuhe wega wake. Twi hamwe mwathani ithe witu wa iguru, we Ngai mwene hinya wothe na woturite tena tene na woturite watukinya kiambire kia muthenya uyu, tugitire umuthi na hinya waku munene. Ndukareke tugwe mehia-ini kana tukinye gwatino riku muthi uyu, no maundu maria mothe turika meko tore uri atha, ningi twike maria magire mbere yaku hindi ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ucio kurugama na iguru tu nigetha tugie na ihinda ria guthathaia ria kugoca Ngai na kumuthathaia. Turugame na iguru na baria matugutongoria moke matongori tugoce mwathani, tumwambararie mwathani ucio to ni Ngai mwega na ni mwihokeku. Ningi Ngai ucio atuhe wega wake tukigwa magoro-ini make na nigetha tuhote kugia na hinya wa kumutungata. Turugame na iguru tugoce mwathani. Kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba, kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba, kwina kindu muthi nyumba-ini ya baba. Haleluya muthi nyumba-ini ya baba, haleluya muthi nyumba-ini ya baba, haleluya muthi nyumba-ini ya baba, haleluya
muthenya uyu munene u muthenya uria tukunguyagira uhoro wa guciarwo gwa kanitha muthenya uyu tukunguyagira uhoro wa roho mutheru guikuruka na nigetha mwathani atuike wa gutwikira hinya atuike na gwata nginya wa kururumukia maundu maria mothe mega thiini witu na gwata nginya na nigetha mwathani tutuike a gukurutira wira na tutuike na gwata nginya tutuike aira ama na ehokeku oria mwathani wikaga iguru ria miturire itu na oria wikite na oria mwathani gwata nginya guthi na mbere na gutwikira ritwa riaku mwathani rirogocwo na rirokumio reke mwaki ucio wa roho mutheru guikurukire ngoro yo yothe ithini wa gikaro-ini giki gitanitio na ritwa riaku mwathani na nigetha mwathani kuria ngoro citu ciragite na gwata nginya mwathani na heho na kuria mwathani turagondereire tutuike akwarahuka rieru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi muthenya wa mwathani wa Pentecost twahoya Jehova toria turaga muoyo ndugatuhituke roho guo tuhu no mwathani utuike wa gutukinyiria wega waku na utugi waku meriria ma ngoro citu maratuika ma kuhingio niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ithuĩ mwathani tuturite turirite na gwataginya tuturite tukumathitie ni undu wa undume kana undu uria ungi iguru ria miturire itu iguru ria micii itu Murungu wa Israeli iguru ria endwa aitu we uturaga muoyo iguru na gwataginya mwathani ya bururi witu na kanitha waku wa goro muno Ngai twahoya mwathani muthenya uyu wa Pentecost tume na wira mweru ati mwathani ni ugutwikira na ni utwikiire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi na riu tondu mwathani riu ni kuhutia turahutia na ni kuona turona mawiko ma roho ucio mutheru iguru ria miturire itu twahoya Jehova toria turaga muoyo nginya ndurire ciumbure na ciuge ati mwathani niwe utwikiire muthenya uyu wa umuthi urokigocwo na urokumio Ngai twakinena mwathani kanitha waku mwathani ucio wagurire na thakame ya goro muno na riu mwathani utuike wa kuuturia wega-ini waku na gwataginya mwathani ukaheanaga ugi na gwataginya utarani kuri atongoria kwambiria mwathani kuri muthikabu uria munene ugwitwo Oresapit ona gwataginya muthikabu witu Canon Charles ona gwataginya mwathani thiini wa gwataginya kanitha witu uyu wathani twinaguo muthenya wa umuthi na especially St Andrews King of all the glory twahoya mwathani undu wa mutungatiri witu ugwitwo Kinyanjui King of all the glory na andu aria mwathani matongoragia na gwataginya mwathani matungataga thiini wa kanitha uyu na nginya aria mwathani matungatagwo Jehova toria turaga muoyo twahoya utuyuriririe mwathani hinya waku utweruhirie mwathani kirigiriro ona gwataginya mwathani utuike wa gwika undu mweru iguru ria maundu maitu na miturire itu ithuothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi nigetha mwathani tuone ugaciru ona nginya wa bururi witu tuone na gwataginya ugaciru wa gwata njiarwa citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi githi na mbere na kwiguraniria ona gwataginya bururi-ini witu na makiria mwathani constituency no itu mwathani wendete muno igwitwo mwathani Kiamba twahoya ona riu mwathani turehariria ni tondu wa ithurano iria ci mbere itu Ngai the by election King of all the glory twahoya Jehova toria turaga muoyo uria we wathiriirie atuike wa gutongoria mwathani itura riri Ngai ona gwataginya constituency no King of all the glory twahoya mwathani utuike wa kumuthagathaga o haria ari ni tondu mwathani utongoria ndumanaga na kuri andu ni tondu mwathani mandiko maku maturaga wega muno ithuĩ nĩ gũikia tũikagia kura no itua rĩa kura riumanaga na kũrĩ we Jehova toria turaga muoyo na koguo nĩ tũragũcokeria ngatho na nĩ tũragũtĩĩa twahoya mwathani bũrũri witũ ũtuĩke wa kũgacĩrithio nĩwe thayũ ũtuĩke wa gũtheremio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ũtũgitĩre kuma kũrĩ thũ citũ Jehova Ngai ona gwataginya mwathani arĩa mwathani matũciragia na matũthugundagĩra ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi na makĩria twahoera mwathani president witũ mwathani Uhuru ona gwataginya mũnyinyi wake Ruto na atongoria arĩa othe ũhete mwathani wathani na ũtongoria wa bũrũri ũyũ Ngai na nigetha mwathani maũndũ marĩa mothe marĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha Mũrungu wa Israeli nĩ tondũ wa ũgaciru ona gwataginya ũtheremu wa kanitha waku na nginya wa bũrũri witũ at large thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya mwathani ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we ũroikũrũkĩra ndungata ciaku
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twahoya Mwathani tukiuma gũkũ Ngai, tume tũrathimĩtwo nĩwe. Arĩa ngoro ciao ciukire Mwathani cinamĩte, twahoya Mwathani tutika wa gũcinamũra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa Mwathani mathuthĩkĩte mũno ngoro-inĩ ciao, na gwatakinya Mwathani makahinyĩrĩrĩka mũno, Mũrungu wa Isiraeli, twahoya Mwathani tutika wa kũhonia ngoro o yothe yũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtarĩtwo na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, gĩkĩ kĩgongona Mwathani kĩaragia rĩ, kĩroria na gwatakinya Mwathani muoyo, kĩroria na gwatakinya ũhotani, ona gwatakinya kĩraria maũndũ manene, maũndũ ma ũtugi igũrũ rĩa ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Arĩa Mwathani marwarĩte, tambũrũkia guoko gwaku kwa ũhonania tondũ we wĩtagwo Jehova Rafa, na nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kũmahonia. Amwe mokĩte marũgamĩte ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa andũ ao Mwathani marwarĩte, amwe Mwathani me mĩciĩ-inĩ, arĩa angĩ Mwathani me mathibitarĩ-inĩ. Jehova o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we gũtirĩ kũndũ ũtarĩ, na hinya waku Mwathani nĩ mũnene mũno, na koguo twakũtũma kuo, na nĩgetha Mwathani ũtambũrũkie guoko gwaku kwa ũhonania, ũhutie ndungata ciaku, na nĩgetha Mwathani matuĩke a kwarahũka na kũhonio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani kũrĩ amwe aitũ twendete mũno na nĩ mwarĩirwo nĩ andũ ao Ngai, na amwe nginya Mwathani tũtirĩ tũramenya, na amwe na gwatakinya Mwathani makirĩtwo na ũhoro ũcio Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrĩa Mwathani ũmaguohetie, ona gwatakinya nĩ tondũ ũrĩa Mwathani ũmekĩrĩte kĩeha thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao. No Jehova o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twahoya Mwathani we watwaririe gĩkuũ na kwa ngoma, ũrotuĩka wa gũcera thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩyo, ũheane thayũ ũrĩa ũtangĩheanĩka nĩ andũ, ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha ũikarie ngoro ciao na gwatakinya gwĩciria kwahora nakuo. Ũromarĩra na ũthiũ waku, tondũ Mwathani wamarĩra na ũthiũ waku kĩeha no kũmathira gĩkũmathira Jehova Ngai. Angĩ Mwathani me hatĩka-inĩ citiganĩte, na Jehova Mwathani matingĩhota nginya kwaria kĩng'ang'a-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Mwathani maritũhĩirwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao, no we wonaga hitho-inĩ, na gwaku Mwathani gũtirĩ dustbin ya mahoya. Twahoya Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ihoya rĩothe rĩrũgamĩtio nĩ ndungata ciaku Ngai, ona gwatakinya Mwathani ibataro rĩothe rĩrũgamĩtio nĩ ndungata ciaku, ũrocemania narĩo kũringana na ũtonga waku wa na igũrũ, ũrohingia merirĩria ma ngoro cia andũ aku Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Na nĩgetha Mwathani tukiuma gũkũ Ngai, tume tũrathimĩtwo nĩwe, tume tũtungatĩirwo nĩwe, gĩtwarĩrie na kiugo gĩaku gĩtheru, tondũ nĩ watwĩrire wega mũno atĩ mũndũ ndagatũũra nĩ ũndũ wa mũgate wiki, no nĩ tondũ wa kiugo kĩmwe kiumĩte kanua-inĩ gaku Jehova Ngai. Ndungata ĩno Mwathani ũthagathagĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ĩtuĩke Mwathani ya gũtũgaĩra rũgai rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nginya gũtũtwarithia nginya kiumia kĩgima. Twahoya Jehova atĩ Ngai nĩ ũgũtuĩka wa kũreka ngoro citũ cihingũke na kũrĩ we, na gwatakinya Mwathani nĩgetha tũigue mũgambo waku, na gwatakinya tũwathĩkĩre Jehova Ngai. Reke Roho waku mũtheru athiĩ na mbere na gwatakinya gũthamaka thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na gwatakinya gũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na when all is said and done, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na nĩ tũgũkwambararia o wega nĩ ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia wa mĩtũrĩre itũ. Amen. Ibarĩa mũtheru Chrysostom, Ngai mwene hinya wothe, ũtũmĩte ũndũ wa ũtue wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ wanĩire andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Rĩu tũhingĩrĩre Mwathani ithuĩ ndungata ciaku, maũndũ marĩa tũkũra marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa twĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Ndingĩhota gũgũcoke wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage kwende mũno. Kwaya.
nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngĩthi ciendwa mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega. Itherũ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũhe tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno eterete rĩtwa rĩake, na mũthenya ũyũ mũnene thĩinĩ wa kalenda ya kanitha, mũthenya wa Pentecosto rĩa Roho Mũtheru aikũrũkire. Kanitha ũkĩambĩka kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ Petro aheo hinya nĩ mwathani, aririe andũ monganĩte a nduka itiganĩte makĩigua ũrĩa aragia, na makĩmũũria twĩke atĩa, kĩmera merire. Na merira andũ 3,000 makĩongerereka, na kanitha ũkĩanjia gũkũra, na kanitha ũkĩgĩa na hinya. Na nĩkĩo na ithuĩ tũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru ũcio wa Ngai. Tũkĩrĩ na mũthenya wa gĩkeno mũno, twarĩ nĩ gũkenera Ngai nĩ gũtũhe mwaka ũngĩ, mwaka ũyũ. Mahinda maya nĩ tũkũũria tũke tũheo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Mwathani akumio. Rĩtwa rĩakwa angĩkorwo nĩ kũrĩ mũgeni njĩtagwo Peter Njoroge wa Mwendia, na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa na mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 23 mweri wa 5 2021, nakuo kiumia gĩkĩ tũrorete gĩtũkwambĩrĩria kuma mweri 24 tũthiĩ na mbere. Ngwatanĩro citũ cigũkorwo ihana ta ũũ: Gĩtuamba makagĩa na ngwatanĩro kwa Laban Kamau Ngishu, nakuo Kĩanjogu magakorwo na ngwatanĩro kwa Jane Wanjikũ Mũngai, na rĩtwa rĩngĩ nĩoĩkaine wa Mbaire. Nakuo Kagondo nĩ kwa John Mbũrũ wa Karanũ, nakuo Rwaka nĩ kwa Margaret Jerry Thogo kana kwa 14. Kuma metha-inĩ ya kama nĩ tũramenyithia atĩ enrollment kana kĩamũrano gĩgakorwo kuo mweri 19 mweri ũyũ tũrorete wa June mwaka ũyũ. Arĩa mekwenda gũtonya gĩkundi-inĩ gĩa kama nĩ marorio metĩkĩre maaranĩrie na John Mĩgwe, nĩwe chairman wa kama, kana Boniface Mĩcuki wa Kĩnuthia, ũcio nĩwe secretary wa kĩama kĩu gĩa kama. Men kana athuri othe a kama nĩ mekũrio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Kuma metha-inĩ ya evangelist nĩ tũramenyithia atĩ ũmũthĩ nĩ gũkorwo kwĩna kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko kwanjĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho. Nacio forms cia membership ya kanitha nĩ tũrendwo tũcokie na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka. Koguo akorwo wĩna form ũtacoketie wĩtĩkĩre ũcokie na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka. Naguo ũmũthĩ ũguo tũrona nĩ mũtungatĩri, nĩ mũthenya wa DMA thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South, na nĩ twĩheanaga nĩ ũndũ wa gũtwarithia ũhoro wa DMA na mbere, na nĩ tũrutaga indo citũ nĩgetha tũgĩteithĩrĩrie department ĩyo ya DMA. Na tũrutaga mbeca ta ũũ: mũndũ ũrĩa kwenda gũkorwo agĩtuĩka life member arutaga shillings 200, nake mũndũ ũrĩa kwenda gũkorwo agĩtuĩka founder member nĩ ciringi 500. Mũndũ ũrĩa kwenda gũtuĩka mũrata kana friend wa DMA aheanaga ciringi 1,000, nake mũndũ ũrĩa kwenda gũtuĩka partner wa DMA akaheana shillings 2,000. Nĩ gũkoragwo kwĩna category ya special partner wa DMA, nake aheanaga shillings 5,000. Na ũmũthĩ nĩ tũkũheo bahasha. Okay. Gũgũkwo kũu thĩinĩ nĩgetha andũ mandĩkithie kĩrĩa mekwenda, wĩcũranie kĩrĩa we ũkũheana, kana ũtuĩka life member, founder, friend, partner kana special partner, tũgũka kũu thĩinĩ. Na oro ũndũ ũmwe nĩ kũrĩ na indo ciarĩ cia kwendio, na andũ ciana citũ cia gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ igũrire
indo iria nyingĩ iria igũkĩte. Rĩu haha kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ harĩ gĩtambaya ngwĩciria gĩkĩ nĩ kĩa mũtwe, nĩyo ĩretwo head gear, na head scarf ĩno ĩrenda shillings 200. Itigarĩte oro igĩrĩ. I don't know who the lucky person is. Wa mũrima. Na ũkĩnjoera mbeca nĩ ithatũ. Nĩ tarĩ igĩrĩ. Nĩ tu. Haya. Kĩrĩa kĩngĩ gĩtigarĩte nĩ itambaya. Mũndũ ũrĩa wakĩmiss head scarf ndagagĩtĩkĩre gũkĩmiss. Okay, na hena tai ĩmwe. Hena tai ĩmwe mũndũ ũrĩa ũkwenda one Bwana Mĩgwi, na haha twĩna itambaya. John, nyenderia itambaya ici cia itambaya. Icio nĩ hand scarf. Itambaya cia moko nĩ ciringi 50. 50 shillings. 50 shillings handkerchief. No ririkana gũkĩoya mbeca, watho kũheana itambaya gũkĩ ũtarĩ kĩndũ. Itambaya harĩa mũrango-inĩ. Aya, katũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Nĩ twĩtĩirwo cai wa gĩtabarĩro kĩa mũirĩtu ũgwĩtwo Janet Wambui. Janet Wambui nĩ mũirĩtu wa mũthuri ũgwĩtwo Alexander Ndung'u Mbũgua, nĩ Mbũgua wa Boro, na mũirĩtu na rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo Baba Janet, Mr. na Mrs. Alex Ndung'u Mbũgua. Acio nĩ akristiano aitũ agatwĩkĩra, mena mũirĩtu wao ũrahika, na nĩ twĩtĩtwo cai wa gĩtabarĩro mweri 6 mweri ũyũ tũrorete wa June thaa 8 cia mĩaraho. Tũgacoka tũgetwo nĩ akristiano aitũ a Kĩanjogu Parish mena Development Committee. Nĩ matĩtĩte ithuĩ ACK St. Andrews nĩ ũndũ wa mũthenya wao wa kũngania mbeca, nĩ ũndũ wa gũtwarithia project cia kanitha na mbere. Ũhoro ũcio wa kũngania mbeca ũgakorwo kuo mweri 13 mweri wa 6 kũrĩa ACK Kĩanjogu kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kandi ĩno tũtũmĩirwo nĩ mũtungatĩri Reverend Jane Ndung'u, ũcio nĩ tũmũĩ wega, nĩ ũrĩa tũratũraga nake gũkũ, na ĩno kandi nĩ ya katese yake. Mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũheana mbeca na paybill no oke gũkũ vestry nĩgetha tũmwĩre namba ĩrĩa angĩgĩkĩra. Nĩ tũrĩ na ũhoro ũngĩ ũkoniĩ anake ona airĩtu, ũkoniĩ ũhoro wa mũbira, Ndederũ Sharks Football FC. Nĩ maracokereria macindano ma mĩbira Kiambu County League, na athaki othe na andũ arĩa mamakũngũyagĩra fans a Ndederũ Sharks Football Club Aberdare, nĩ tũramenyithia atĩ FKF Aberdare Kiambu branch nĩ ĩrambĩrĩria ũhoro ũcio wa mũbira kwanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ gũgũkorwo kwĩna mũbira kũrĩa Kĩmuga FC, mũbira makĩhũrana Kĩmuga FC, na mũbira ũkũhũrĩrwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Tũritũ hakuhĩ na Kiambu Town. Andũ maracemania Ndederũ Shopping Center ha Mkokoteni thaa 5, megũcemanagia thaa 5 nĩgetha mathiĩ magagĩcerehekere mũbira. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ.
no nĩ tũrĩ na ici ngwĩciria nĩ cia marĩrĩire maitũ nĩ tũkũmetera. It's okay. Thank you. Thank you very much secretary witũ nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra toguo mwaigua gũtirarĩ na indo nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwaharagĩrio gwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa kwahingirwo indo itiarutirwo nyingĩ na koguo tũtirarĩ na indo nyingĩ cia kwendia no we ũkwenda kũgũra kĩndũ ingĩkũhoya mbeca icio ndũgacoke nacio no ciandĩkithie nĩgetha ũheo certificate na mwaka ũyũ mbeca nyingĩ citũ iratwarwo kũrĩa Maburuki. Kanitha witũ wa Maburuki wakĩtwo thĩinĩ wa camba ya mũgũnda ũcio wa Maburuki. Na hĩndĩ ĩrĩa guokire mũrimũ ũyũ kwahingwo management yahingire nginya ĩkĩhinga kanitha gũtithiaga kanitha na meciria marĩa mekuo nĩ gũciarĩra kanitha ũcio gũkĩrutwo kũu gũthiĩ handũ hangĩ mũnyaka kwĩ mũgũnda waheanĩtwo hakuhĩ na itũra rĩu na meciria mbeca cia ũmũthĩ cioneka kũrĩa andũ mekũheana na wendo. Mbeca icio nĩ ikũhũthĩra nĩgetha gũthiĩ andũ a Maburuki makĩrwo narĩ kanitha wa kũhoyagĩra mathiĩ kũhoya mĩciĩ. Na koguo we ũkwendete kũgũra kĩndũ ndũnahota kũgũra no ũheane donation na toguo nĩ gũgũka andũ nĩgetha maandĩkithie ũkwenda kũheo gũtuĩka founder member ũkwenda gũtuĩka full member ũkwenda gũtuĩka friend o toguo ciĩrĩtwo twandĩke na indo icio twandĩka nĩ tũrĩcoa mũheo certificate. Koguo twĩtĩkĩre gũsupport wĩra wa DMA tondũ wĩra wa DMA nĩ kuga wĩra wa mĩceni ũrĩa wambĩrĩirie Bishop Mũtigaire Obadia Kariuki mĩaka 60 mĩthiru na DMA nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene mũno. Mũĩ mũndũ warĩ speaker wa bũrũri ũyũ wetagwo Ole Kaparo mau nĩ maciaro ma DMA nĩyo yamũthomithirie nginya harĩa akinyire. Koguo DMA nĩ ĩrutĩte mawĩra maingĩ na kĩama kĩu gĩkĩrĩ thĩinĩ wa ndaũzĩ citũ ciothe na mũthenya wa Pentecostal nĩkĩo wĩkagĩrĩrwo mũno nĩ ũndũ wa gũtwarithia ũhoro wa mĩceni. Koguo nĩ gũka andũ mathiũrũke kũu thĩinĩ na ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩgetha mamwandĩkithie mũndũ harĩa kwenda kwandĩkwo na korwo nĩ ũkũigua ti hau ũgũkinya no ũheane gĩkĩheo. Rĩu kwaya no mũinage rwĩmbo mũikarĩte thĩ nao andũ acio meke ũguo. Mĩguĩ nĩyo karatathi secretary hau mũhunjie haha kũgĩa tũratathi tũingĩ nĩgetha tũthiĩ rumu ciothe twĩke ũhoro ũcio na ihenya. Kwaya inagai rwĩmbo. Yesu nĩetereire
hali aje twikage hali mwena uria twikage ni ihenya tafadhali mathaa ni mathiete Yesu uniaretana noko daidawera wageta leune maike noko dekokania iwakayo uniaretana yore acio marenda gwikira thiini wa pay bill please ikira thiini wa pay bill no yito no mwandike cia mission niga tuhote gucirutithania mwandike DMA acio marenda gwikira thiini wa pay bill mekire thiini wa pay bill ito 593278 na wandike account DMA tafadhali na wandike hau wandikithia ukaratathi-ini wandike oguo niga tuhote kumenya thina mbere Sarada nenyinge mona hiya kunereko aya Yesu akobworeria omerutithie wena ogaga koringairia mwarekia waya thina mbere matirikitie kire twaria Jesu weke kana thena yore na aria mekira pay bill muone ni mwandikithia tafadhali niga tumenyere wathe urethiaga retwaria Jesu Kristo Yesu ingosiothe Yesu nĩrĩgocagwo nĩ andũ ake tithe rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega rĩgocagwo nĩ andũ othe nĩrĩ ngũmũria nĩ kore tukiuga nĩ tũkwenda andũ merute nĩ ũndũ wa kũruta mawĩra ma kanitha na makĩria gũtongoria gĩthomo kũhunjia na gũthoma mathomo na ngiria ndirathondeka program ndĩrona andũ amwe ndĩracokera tondũ gũtirĩ andũ na tondũ wewe na kĩheo gĩa gwĩka ũndũ
tafadhali witikire kuheana ritwa riaku na nigetha ngithondeka programu ire ngi nguthondeka tugie na andu angi hari na nyinyi cia hena ya Martin Buthia hena David Nganga na makiria aya ni njokerete maingi muno tondu arume tutire akwirutira na twikuo twitikire David Nganga ekuo David Gonge David Gonge na Martin Buthia na aria angi mundu aheane maritwa make nigetha angiuga ni guthoma kwenda guthoma kana ni gutongori githomo kana ni kuhunjia na horo ucio no tuguthi tukiwikagira ucio ungi ni horo wa gucokia fomu toguo mwerirwo ntoigite fomu andu macokie o mwaka mune kuri new member kuri mundu rajo ikae kuri new agwo mwaka nigetha tukamenya ni andu ariku twina o mwaka ucio tafadhali mweke oguo na kadire ciumite ni ikuneo na thini wa cell groups so tiyota gucietanira kanitha tone nyingi please cell group leaders manuals kadi icio nimekumukinyiria ngayaro murathima riu arame na gicunji gia 10 etekera ikurugama na iguru ona arame na gicunji kia mwaka no maetekere kurugama na iguru nigetha tumane na moko-ini ma Ngai na tugacokia ngatho ni undu wa weheani ukoretwo ukiheano rugamai ni undu wa utungata tithero tungata ndungirutika uta na mbeca na kuguo Ngai gukuringiririo rute kindu ni undu wa wira wa Ngai ningi kuhingia wathi wa Ngai wa kuruta gicunji gia 10 tokiu ni gia gwatho ti gia kuringiririo nigetha gituhingure irathimo na indo icio cioka ikaruta wira mwega na tuhotete kuruta na megwikira thiini wa pay bill okone ni cia taithi wekira thiini wa pay bill wekire taithi na kone cia development na Ngai ni eguthia giturathimaga no turehoka ati mwako ni uguthi na mbere na kuma rucio ni tukuona wira no wambiriria mbeca iria tuhotete kuona na nigetha tuone haria igukinyia nigetha tucoke guthi stage iyo enge koguo ndukanoge kuruta mbeca icio tocio kana igwitura ni hamwe na icio ingi cia mwako wotare wahota kurecia harambe uri twahota gukinyia gicunji giaku Ngai aroguteithia ugika uguo na nituragatha Ngai riria tuona cigioka rekei tuhoe indo ciothe njega Ngai ciumaga kuri we na warikia kuheana mwathani ni utuheaga nigetha tucirutithie wira waku ona ta icio ciaruto ni undu wa wira wa misheni ona riu mwathani aya marugamite ni undu wa gicunji gia 10 kiria mwathani utwathite gitoragwo nyumba-ini yaku nigetha nyumba yaku igie na muthitho ningira mokite na gicunji kia mwako ni undu wa gwaka nyumba ino turaka yo kugomana hamwe mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa ona mwathani umarathime witikire Ngai guthii ukimwongagira o muthenya nigetha monage wega waku no tugi waku na makiria mathikira kiugo giaku Jehova ukamahereria cianangi na makiria ukamahe kirathimo riu giciamukire Ngai nigetha ituike ciaku ona kuri megukite na undu wa gucokia ngatho ni undu wa maundu matiganite ona mwathani witikire indo icio igiturwo ni hamwe na icio ingi ona cio cia gucokia ngatho ituike ciogoci waku na marathime na meke maundu mangi mega manene nigetha monage maundu ma gucokeria ngatho ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tuko tukeina rwimbo na andu magikagia iheo ciao tukeina rwimbo namba magana meri ma 25 225 177 gutura gocaga mwathani nigetha andu maikie iheo ciao na tuhariri kuigwa kiugo kia Ngai tuina ruwekero kiugo twikira rurungi gekire rutu gutura gocaga Ngai sorogame na iguru mwathani wakwa ciĩranĩro ciake nĩ acihinga kũgocwo igũrũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ma nĩgũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciaku ciĩranĩro cia Ngai ndatũũra na ciĩranĩro ndigakua ciĩranĩro ciake nĩ cia ma ciĩranĩro cia Ngai ciĩranĩro cia Jesũ nĩ cia
ciĩranĩro cia Ngai ndũire njatũire ciĩranĩro cia Ngai. Wacha tuombe. Nĩtũgũcokeria mũno ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai ũtwĩkĩire, ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo Ngai witũ ũrĩa ũkĩamũkĩra ngumo na ũgooci. Na rĩu Mwathani witũ nĩ ũtũrehire nyũmba ĩno ĩtanĩtĩ na rĩĩtwa rĩaku nĩgetha ũtũtare Ngai witũ, nĩgetha ona ithuĩ tũkũinĩre nyĩmbo na tũkũhoe Ngai witũ. Twakĩhoya ũgĩthiĩ na mbere gũtũrathima tũgĩikara thĩ gũthikĩrĩria ciugo na kiugo gĩaku Ngai witũ. Ndahoya atĩ Mwathani nĩ ũkũhe hinya na nĩ gwĩkĩra kiugo gĩaku hinya ona ũrĩa mũnene. Reke ciugo cia kanua gakwa Mwathani ona mũrurumo wa ngoro yakwa ĩtĩkĩrĩke mbere yaku we Jehova, o we ndũmba yakwa ya ihiga, ona ningĩ we mũngũri, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana twĩtĩkia. Tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Andũ a Ngai tũnganĩte haha tũcokanĩrĩirio nĩ hinya wake mũtheru. Nĩnjũ nĩ twĩrirĩirie kũigua kiugo gĩake gĩtheru. Nĩ tũthiĩte na mbere na kũmũthathaiya na kũmũgatha na nyĩmbo. Nĩ tũmũgathĩte ona na indo citũ, na twarĩkia kuma haha nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ egũtũtũma nĩguo tũthiĩ na hinya wake tũkamũtungate. Niĩ ndũgamĩte haha njĩtagwo Captain Eric Kamau, nĩ honokete na ngetha Jesũ Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngai nĩ andathimĩte na family na kana kamwe kaĩ na mwaka ũmwe na nuthu, na tukaigua o kũmũgoca. Mwathani agocwo. Thengiũ mũtungatĩri ona we Ngai akũrathime, even our former Vicar General. Nĩ tũthomeirwo ciugo cia ibuku-inĩ rĩa Isaia 55. Ibuku rĩa Isaia 55 nĩguo tũthomeirwo. Ũmũthĩ tũkĩririkana kĩu ũrĩa twĩtaga Pentecost Sunday, kana mũthenya ũrĩa Roho Mũtheru okire. Mũthenya ũcio arutwo a Jesũ maikarĩte handũ kũrĩa itũũra rĩa Jerusalem, na Ngai nĩamerĩte atĩ, Jesũ nĩamerĩte atĩ nĩ magatũmĩrwo kĩheo. O ngwĩciria matiamenyaga nĩ kĩheo kĩa mũthemba ũrĩkũ, no rĩrĩa maikarĩte handũ kanyũmba igũrũ kũrĩa itũũra rĩa Jerusalem magĩthathaiya Ngai na makĩhoya nĩguo Roho Mũtheru okire na akĩmaihũrĩrĩra, na arĩkia kũmaihũrĩrĩra thĩinĩ wa ngoro ciao na meciria mao, nĩguo ngumo njega ya Jesũ Kristo yambirie gũtamba thĩ yothe. Isaiah 55 kwambia kamweri ka ĩmwe nginya kamweri ga kenda ũguo tũthomeirwo. Nĩho ngwenda tũrore ciugo ici mũnabii ũyũ ũgwĩtwo Isaiah, ciugo arĩirie andũ aya a Isiraeli, andũ marĩ anyite mĩgwate. Bwana asifiwe. Andũ magikĩte mũno nĩ tondũ wa kũnyitwo mĩgwate kũrĩa bũrũri wetagwo bũrũri wa Babylon. No tũtanakinya hau chapter 55, ũngĩrora mũrango wa 53 na 54, mũrango wa 53 wanagia ũhoro wa gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo, gĩkuũ gĩake, ũrĩa athĩnĩkire agĩcoka agĩkua na agĩcoka akĩriũka. Tũgĩcoka tũthome chapter 54, nĩ tũkuona mũnabii ũyũ tũreta Isaiah akĩarĩria ciana ici cia Isiraeli na ciugo akamera atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ ekũmũcokia kũrĩa kwanyu mũciĩ. Ũngĩthoma ibuku rĩu rĩtiganĩte na Isaiah, ibuku rĩa mũnabii ũgwĩtwo Jeremiah, nĩ ũkuona
akiaria uhoro wa ciana cia Israeli rĩrĩa cianyitĩtwo mĩgwate kũrĩa Babylon. Na Jeremia agĩkiuga atĩ ciana cia Israeli ciaikarĩte bũrũri ũcio wa Babylon cita ngombo cikĩgirĩkaga mũno kahinda ka mĩaka 70. Na ngĩciria ũhoro ũcio ndeciria nĩ kuonania angĩkorwo he kana gathiĩte kũrĩa Babylon kena mwaka ũmwe kana mĩaka 2 magĩcoka gacokire kena ũkũrũ wa mĩaka 70. Nĩguo na kahinda kau ti kahinda kanini, nĩ kahinda kanene mũno gũkorwo atĩ mwana nĩ gũkũra arĩ ũkombo-inĩ, aciari ake makamũrera marĩ ũkombo-inĩ, rĩngĩ nginya aciari ake amwe nĩ makĩhurũkire, mwana ũyũ agakũra meciria make ona ũrĩa areciria nĩ tondũ wa gũkũra na mathĩna manene mũno. Meciria make mareciria matingĩciria beyond kũgirĩka kwa mũtũrĩre. Isaya akiandika chapter 55 kana mũrango wa 55. Haha naho tũkona Isaya akiandika ũhoro wa rĩrĩ atĩ inyuĩ andũ a Ayahudi kana Jews rĩ, inyuĩ rĩ, he andũ angĩ megũka mekĩrwo haha, to inyuĩ mũkũhonokio kumana na wĩra ũrĩa Jesu Kristo ekũruta wĩra wa mũtharaba. To inyuĩ tu andũ a Ayahudi, to inyuĩ mũkũhonoka, no nĩ ngũrehe andũ angĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ngũrehe gĩkundi kĩngĩ, gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ arĩa twĩtaga ndũrĩrĩ, to ithuĩ twĩtagwo ndũrĩrĩ mahinda macio. Nĩ kamarehe. Na ngĩthoma ibuku rĩa Aroma 11, kwenda tuthome Aroma 11 kamuhari kumaga 17 ka 17 gũthiĩ ũguo nginya mũico, no tũtigũgĩthoma ciothe. Nĩ tũkuona ũrĩa ithuĩ twarĩ andũ anja, we belonged to the outside. Ithuĩ tũtiarĩ part ya andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũhonokio. Paulo akiandika ibuku rĩa Aroma 17 akauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, kũngĩtuĩka atĩ honge imwe cia mũtamaiyũ wa mũgũnda nĩgũkahũrwo ciakahorirwo, nawe we naniĩ ũrĩ o rũhonge rwa mũtamaiyũ wa kĩrĩti, ũrĩ o rũhonge rwa mũtamaiyũ wa kĩrĩti. As in, we twarĩ rũhonge rwa mũtĩ wa gĩthaka wa kĩrĩti, ũgaciarithanio na mũtĩ ũcio gatagatĩ-inĩ ka honge ciaguo, ũgakĩgwatanĩra nacio gĩtina kĩa mũtamaiyũ wa mũgũnda, ũkagaĩrwo ũnoru waguo. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ithuĩ tũretwo ndũrĩrĩ ũhoro-inĩ wa gĩkuũ na kũriũka kwa Jesu Kristo rĩ, ithuĩ tũtiatarĩtwo ona hanini. Isaya akiandĩkĩra andũ aya a Isiraeli rĩ, o rĩrĩa kũrĩa mĩgwata-inĩ rĩ, ndamandĩkĩire marĩ o ika, akiandĩka akĩmaririkania atĩrĩrĩ, he andũ angĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kwao rĩ, nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩ akuire, na nĩ magetĩkia Jesu Kristo nĩ akuire na akĩriũka rĩ, ono nĩ megũtuĩka amwe aitũ. Akiandĩka akiuga atĩrĩrĩ, mũhari wa mbere atĩrĩrĩ, inyuothe arĩa mũnyotie rĩ, ũkai maĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Ngai amen. Inyuothe mũnyotie rĩ, ũkai maĩ-inĩ. Ithuothe, to Ayahudi peke yake, ona ithuĩ mbarĩ ya ndũrĩrĩ rĩ, agĩkorwo nĩ ũnyotie rĩ, onawe ũka ũnyue maĩ.
Oka maĩ-inĩ. Onake ũrĩa ũtarĩ na mbia nĩ oke. Urai irio mũrĩe. Agĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ na mbeca-rĩ, ũka o nawe. Gũtirabatarania kana wĩna mbia kana ndũrĩ nacio. Tũrerwo atĩrĩrĩ, ũkai, nĩtũnyitĩtwo ũgeni. Kũnyitwo ũgeni kũnene. Ana ĩkorwo ndũrĩ na mbeca-rĩ, ũka o nawe. Ĩni, ũkai mũgũre ndibei ona iria. Mũtarĩ mbia mũkũruta. Ona kana kĩndũ gĩa thogora. Nĩ tondũ rĩrĩ, ũhoro ũyũ mwega-rĩ, ũhoro ũyũ wa Jesu Kristo, and especially ũhoro wa gũkuo gwake na kũriũka-rĩ, na ithuĩ gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio wa gũkuo kwa Jesu Kristo-rĩ, gũtirĩ mbeca cingĩhota kũgũra ũhoro ũcio. Tũkerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ twaheirwo ũhoro ũcio tũhũ, gũtirĩ mbeca twarutire nĩgetha tũheo ũhoro ũcio. Nĩ tondũ rĩrĩ, gũtirĩ mbeca ũngĩruta kana wĩna mbeca cigana thĩinĩ wa bengi yaku kana thĩinĩ wa mũhuko waku, gũtiramakania nĩ mbeca cigana wĩna nacio. Nĩ tondũ rĩrĩ, o iria ũngĩkorwo nacio itingĩhota kũgũra ũhonokio na ũhoro mwega wa Jesu Kristo. Koguo-rĩ, wetha wĩna mbeca kana ndũrĩ na mbia, ithuothe nĩtwĩkĩtwo atĩa? Tũranyite ũgeni. Bwana asifiwe. Wetha wĩna mbeca mũhuko waku kana ndũrĩ-rĩ, ithuothe nĩtũnyitĩtwo ũgeni. Kamũhari ga kerĩ kauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũrutĩre mbia irio gũtarĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga tũrutĩre mbeca na twambi kũruta mawĩra manene na mawĩra maritũ, tũgĩetha ũrĩa tũkũnyotoka, tũgĩetha ũrĩa tũkũhũna? O rũcinĩ tuokĩra o mũndũ haha, gũtirĩ mũndũ ũngĩ, o mũndũ eciragia ũrĩa ekũhũna na ũrĩa gwĩka atĩa na ũrĩa kũnyotoka. Mawĩra marĩa mothe tũrutaga, o harĩa we ũrutagĩra wĩra waku, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia tiga mbona mbeca ici nĩgetha njĩke kaũndũ fulani, ndĩrenda nyone mbeca fulani nĩgetha njĩke kaũndũ kana. O mũthenya kuonania atĩrĩrĩ, atĩ nyota witũ tũtingĩhota kũhũnia, tũtingĩhota kũnyotoka kumana na maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya. Tũkerwo atĩrĩrĩ, ũkai maĩ-inĩ. Nĩngwenda wĩyũrie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ maĩ marĩkũ maya Isaya araria ũhoro wamo? Nĩ maĩ marĩkũ na nĩ hũta ũrĩkũ Isaya araria ũhoro waguo? Ũgĩthoma ibuku rĩa Mathayo 5 kamũhari ga 6, Mathayo 5, Isaya-rĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ? Nĩ maĩ ma gĩthemba kĩrĩkũ na nĩ nyota ũrĩkũ arageria gũtwĩra ũhoro waguo? Mathayo 5 kamũhari ga 6 kauga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Gũkena nĩ andũ arĩa othe mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu. Nyota ũrĩa Isaiah 55 araria ũhoro waguo nĩ ũhoro ũyũ: gũkena nĩ andũ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera, nĩ gũkorwo nĩ makahũnio, nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Kamũhari ga kerĩ ka Isaiah 55 kauga atĩrĩrĩ, ningĩ-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũnoge mũkĩrutĩra wĩra kĩndũ gĩtakamũhũnia? Nĩkĩ gĩtũmaga tũkĩre rũcinĩ tũthiĩ tũkarute mawĩra na maũndũ macio mothe ona twĩgwatĩra maũndũ manene na maũndũ ma kũgegania-rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ona-rĩ tũiganagĩra? Nĩ tondũ rĩrĩ, maũndũ macio twĩnamo-rĩ, either mbeca kana manyũmba kana ngari, na ndirakiuga nĩ njũru-rĩ, maũndũ macio mothe ona twĩnamo matingĩhota kũnina nyota ũrĩa twĩnaguo kana ng'aragu ĩrĩa twĩnayo. Bwana asifiwe. Maũndũ macio matingĩhota
kunina nyota ucio na ng'aragu ya twina agatwira atiriri niki gigutuma munoge mukiruta wira mukiruta mawira ma maundu matangihota kumuhonia gari horoze garirikana ivukwini ya Johana 5 Johana 4 kamuhari ga 13 tukaga atiriri tukaheo bisha ya mutumia the Samaritan woman eharia githima-ini kia mundu wetagwo Jacob. Mutumia oyo ri ni ndathoma history ya mutumia oyo ri ngona mutumia wagirikite muno na nikaundu onaga gago kugegania ni tondu riri ni mutumia eharia githima-ini giki augaga kia Jacob ati matigeirwo ni Jacob ri ngamuona akuwete kajeri kani ga gutaha mai kana ngamuona akuwete kamutongi nigetha tahe mai no mutumia ndararirikana atiriri ati ti kamutongi gaka karabatara mai ndana hota gwiciria na kumenya atiriri nie ti mai ma megithima-ini giki kia Jacob ndirabatara kindu kiria ndirabatara ni mai ni deta vessel ya kuhuthika wira-ini wa Ngai ri ni ndirabatara kuiyurio no ti kamutongi gakandikite atia nguwite mwathani agocwo ti kamutongi gaka nguwite tiko karabatara gwikirwo mai ni ndirabatara gwikirwo mai na riria mutumia uyu magicemania na Jesu Kristo akimwira atiriri hihi nunamenya mundu uria uraria nake tondu ni mai maria nguwite ri mai woka gutaha githima-ini giki kia Jacob ri megukunyotora thaici peke yake megukunyotora umuthi peke yake na rucio ugekora haha ningi ugika atia ugitaha mai mangi. Jesu akimwira atiriri na arikorwo wamenya mai maria nie nguwite na ariko no menye mai maria nie nguwite ri ati warikia kumanyua mai macio ri megukunyotora muturire waku wothe. Bwana sifiwe. Mai maria nguwite ri megukunyotora muturire-ini waku wothe. Mutumia ucio ndaririkanaga Jesu Kristo agithii na mbere na kumwira atiriri ni uthiite kundu kuingi muno ona muthuri ucio mwenake egwaku nyumba ri ucio ti muthuri waku. Mutumia ni ngona bisha ya mutumia wagirikite muno muturire-ini wake agathie ngongo na ngongo agakira rwagoro ruria rungi agietha uria ekunyotoka no riria acemanire na Jesu Kristo nyota wake ugituka wa kunino nyota wake ugithira nitondu niacemania na mai. Munabii Isaiah agagitwira atiriri ukai inyuothe aria munyotie ukai mai-ini na mai macio ri ni Jesu Kristo. Kana we Muyahudi aikorwo gwitikira ri uka ona kana we wa mbari iri ya nduriri ri onawe uka. Ithuothe nitunyititwo ugeni tukanyitwo ugeni munene ona tugikorwo nitugirikite ati miturire-ini itu tugathie ngongo na ngongo gwetha kuria tukuhunira tugathie kundu kuraihu muno tugietha mai. Munabii Isaiah aturirikania atiriri ati hena mai na mai macio twamanyua ni megutunyotora maita maingi ni gutuiguaga tukona miturire itu ni tatwe kuria desert-ini kundu gutari kindu kundu riua ritwareire gutwarira tukorwo ni hinya thiini wa micii itu tukorwo ni hinya ni tondu wa ciana citu tukorwo ni hinya tondu wa mawira uria makihana tukorwo ni hinya ni tondu wa uria thirikari iratwarithia maundu kana uria maundu makihana
tukorwo nĩ hinya tondũ bũrũri witũ nĩ wagĩte thayũ. No tũkaririkania atĩrĩrĩ nĩ mũnabii Isaya atĩ hena maĩ na he mũndũ arĩ we Ngai ũngĩhota gũtũhatũra. Ona tũngĩkorwo nĩ tũragĩka gĩthemba kĩhana atĩa, Ngai haha na nĩ arenda gũtũhatũra. Kũnyitwo ũgeni gũkũ rĩ nĩ Ngai rĩ. Ũyũ ũhotaga gũthondeka njũĩ kũrĩa gũtarĩ na njũĩ rĩ. Ũyũ ũhotaga gũtuthũra irima agatuthũra maĩ tũrĩa atuthũrĩre mũtumia ũcio wetagwo Hagai rĩrĩa agiĩkĩte rĩ. Ngai ũcio no ũratwĩta agatwĩra atĩrĩrĩ, ũkai, tondũ the only requirement nĩ we wĩcũranie ngoro-inĩ yaku wone hihi nĩ ũrabatara maĩ maya. Yes, nĩ tũranyitwo ũgeni, ona twathomerwo kandi harĩ tũranyitwo ũgeni. Yes, nĩ tũranyitwo ũgeni tũthiĩ kana tũke iruga-inĩ rĩrĩ rĩa Mwathani tũkĩ acknowledge-aga maũndũ marĩa Jesũ Kristo ekire mũtharaba-inĩ. Ũria kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ twaheo kandi nĩ tũretwo tũke tũingĩre iruga-inĩ rĩrĩ handũ harĩa tũkũnyua na tũrĩe, tũnyue iria na ndibei na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgwĩtio ciringi ona ĩmwe. Maũndũ macio mothe nĩ megwĩkwo. No we wecũranie ngoro yaku rĩ, hihi nĩ ũgwĩtĩkĩra mwĩto ũcio, nĩ ũgwĩtĩkĩra. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra rĩ, maũndũ maya mangĩ mothe nĩ kũhota kũmona na nĩ Ngai nĩegũkũrathima. Koguo ũrĩa ũratwĩta rĩ, aratwĩta tũmũcokerere nĩ tondũ nĩ tũrĩte tũgathiĩ gwĩka maũndũ mataramũgocithia, tũgĩthiĩ gwetha kũrĩa tũkũnyotokera, tũgĩthiĩ gwetha kũrĩa tũkũhũgũnĩra. No Ngai ũcio wĩ hinya rĩ nĩ aratwĩta akatwĩra atĩrĩrĩ, njokererai, ũkai na kũrĩ niĩ, ũkai, tigai kũruta mawĩra macio mũraruta mawĩra maritũ. Nĩ tondũ maũndũ ona mũruta mawĩra macio ma gĩthemba kĩu ona me maritũ atĩa rĩ, nyota ndũkũmuma, ona hũta ndũkũmuma, no mũgũthiĩ na mbere na kũhũta ona kũnyota. Ũcio ũratwĩta rĩ, aratwĩta nĩgetha tũtuĩke andũ a kũhũnio, aratwĩta nĩgetha atwende, na aratwĩta nĩgetha tũtuĩke andũ a kũhonoka. Bwana asifiwe. Kamũhari ga gatatũ ngĩrĩkia akauga atĩrĩrĩ, kamũhari ga gatatũ, endithiai matũ manyu harĩ niĩ na mũthengerere. Hei matũ manyu, thikĩrĩriai maũndũ marĩa ndĩramwĩra. Nĩ ndakĩmwĩta nĩ mwaingĩra na mwetĩkĩra kũingĩra, no rĩrĩ, hei matũ manyu, thikĩrĩriai. Ciugo iria ndĩramwĩra rĩ nĩ ciugo cia hinya na nĩ ciugo cia kũmũnyotora na kũmũhũnia. Koguo rĩ, endithiai matũ manyu harĩ niĩ na mũthengerere. Thikĩrĩriai na nĩ mũgũtũũra muoyo. Thikĩrĩriai, twagwĩtwo twetwo iruga-inĩ, no twetĩkĩra kũheana matũ maitũ na gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai aratwĩra. Ithuĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ mũgũtũũra muoyo na nĩ mũgũtũũra muoyo na niĩ nĩngũrĩkanĩra na inyuĩ kĩrĩkanĩro gĩgũtũũra tene na tene. Nĩ mũgũtũũra muoyo na nĩngũgĩa na kĩrĩkanĩro, na kĩrĩkanĩro kĩu rĩ, o ta kĩrĩa kĩa Daudi atĩ nĩngakũrathima na nyũmba yaku rĩ, nĩngũgĩa na kĩrĩkanĩro na inyuĩ, na kĩrĩkanĩro kĩu rĩ nĩ gĩgũtũũra muoyo tene na tene. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho mũno Ngai witũ, we ũratwĩta na ũratũnyita ũgeni Mwathani witũ tũke na tũkuhĩrĩrie harĩa we ũrĩ. Atĩ we ũtuthũraga irima na ũgatuthũra maĩ kũrĩa kũhana ta gwĩ kũmũ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Watũririkania atĩ nĩ ũtũnyitĩte ũgeni ithuothe tũnyotete, nĩ ũtũnyitĩte ũgeni ithuothe twĩna hũta, ũgatwĩra gũtiramakania
kana mundu na mbeca kana nduri ithuothe turi andu anyiti ugeni no waturirikania to nyota tu wa mĩĩrĩ itu no nĩ nyota wa maundu maria ma uthingu nĩ tondũ nyota wa maundu maria ma uthingu macio mena kĩrĩhi gĩa tene na tene uratwĩta nĩgetha ũtũhe kanya kau Mwathani witũ ga gũtũhũnia nĩ tondũ ona twaruta mawĩra ona mahana atĩ kana maritũ atĩa no tũgũthiĩ na mbere na kũhũna no watwĩta Mwathani witũ we nĩ gũtũhũnia nĩ gũtwenda Ngai witũ na nĩ gũtũhonokia na ningĩ rĩ twategera matũ maitũ na kũrĩ Mwathani witũ na tũgũthikĩrĩria na twendithia matũ maitũ na tũke harĩ ũrĩrĩ Ngai witũ nĩ ũkũgwatanĩra na ithuĩ no tũhe covenant ya tene na tene tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani witũ tondũ wa gũtwarĩria na ciugo ciaku ũrogĩtũrathima nĩ tondũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Yesu mwene nĩoire ũrĩa ũnyotie nĩoke ngũmũhe maĩ tũhũ maĩ marĩ na muoyo rũĩ rũrĩ na muoyo rũĩ rũgĩtherera rũĩ rũrĩ na muoyo rũĩ rũgĩtherera. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai na Mwathani nĩ aratũririkania tũthi kũrĩ we nĩgetha agatũnyotore na tondũ onyotoranaga kĩrĩa tũbatarĩtie no gũthikĩrĩria mũgambo wake nake nĩ egũtũrathima. Thank you Ngai akũrathime ona kuongerera ũũgĩ mũingĩ. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane indo iria tũkĩte nacio nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai na tũheane na wendo mũingĩ o toguo njugire. Mĩhothi ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩkorwo ĩ ũtungata wa mĩceni na makĩria kũu kũrĩa kũrera gũtwarwo kiugo kĩa Ngai tũkĩana na wendo mũingĩ mũno na mũhothi witũ wa kwendera tũkĩina ũguo tũgĩka ũguo tũgũkorwo tũkĩina rwĩmbo namba 210 166 marĩa makũrũ kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke nyende thakame ĩyo ya Jesũ 210 166 kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke. Tũrũgame na igũrũ no handũ hena kĩondo akuoguo handũ harĩa marĩ niho megũtwara mũhothi wao. Kwaya Oka
nyamũkĩte ndirĩgwe Jesũ ona niĩ ndĩ wake akuĩte nguo ya ũthingu niwe mũndongoria nginya tene gĩtĩ kĩu ndirĩguoya ngĩgĩthenge ngĩgĩra thũmbĩ yakwa he Mwathani Kristo thũmbĩ yakwa ngĩmĩgĩra ndirĩguoya tũrĩ na indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku na nĩwe ũtũheaga Ngai watũhe nĩ ũtũteithagia gũcuthia mawĩra maingĩ matiganĩte Ngai nĩ ũtwathaga rĩrĩa ruothe tuoka nyũmba-inĩ yaku tũtikanoke moko matheri na nĩkĩo Ngai twarehe indo ici twahoya nĩgetha ũgĩciamũre na ũcitherie igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku gũkũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma nĩgetha wee wĩkĩrĩrwo na ũkumio kĩrathime guoko guothe gwatambũrũka ũkuongerera ingĩ nyingĩ nĩgetha kuone nyingĩ cia kũheana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na maũndũ matiganĩte angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũtanaheana tondũ oima nacio wĩtĩkĩre Ngai kũmũhe nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mwathani agĩũka nyũmba-inĩ yaku Ngai ithe witũ agoka na kĩndũ gĩa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩgooci na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ tũteithie kũhotha mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha tũgũtungatagĩre kũrĩa guothe tũrĩthiaga makĩria tũigue mũgambo waku ũrĩa ũratwarĩria tũthiĩ thĩ yothe tũkere andũ othe matuĩke a ndũrĩrĩ yaku na tũteithie kwĩhanda wega na kũrũgama tũtegwĩtukania nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tuikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũrehire Mwathani makĩria mũthenya ũyũ mũnene wa gũkũngũĩra gũka kwa Roho waku mũtheru nĩ twahoya Mwathani na nĩ ũndũ wa gũtwarĩria watwĩra tũke kũrĩ Mwathani nĩgetha tũnyotorwo nĩwe maũndũ marĩa matũgiaga na marĩa matũthĩnagia na makĩria tũnyotorwo nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene gĩtũtũme rĩu Mwathani tũthiĩ tũgatungate tũkenanie ngumo yaku kũrĩa guothe tũgũthiĩ na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka kimia kĩrĩa kĩ mbere itũ makũgocithie na Ngai tũtuĩke aira ehokeku makĩria Ngai tũkoimbũre ũhoro wa ũhonokio wa kwĩra andũ moke kũrĩ we nĩgetha Mwathani ũmahurũkie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũrũgame na igũrũ tũrie Venerable Monanga oke atũrĩkĩrie na kĩrathimo Ngai amũkĩra ngumo gwĩkĩrĩrwo na gĩtĩo itũreci ciaku tene na tene tondũ nowe ũtwĩtaga na wendo na ũgatũririkania matanya marĩa warĩ namo ũgĩtũtua akristiano nĩ gũthiĩ gũtũma angĩ onao moke aingĩ nĩ maroria kĩũria o kĩu tũgũgĩka atĩa Mwathani ithuĩ twaigua macokio teithie gũthiĩ kũmera ona arĩa mangĩkorwo me nyũmba-inĩ ĩno Mwathani moragia kĩũria kĩu atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga ũhoro wa kwĩrira mehia na gwĩtĩkĩra Yesu Kristo nĩgetha mũndũ ahonokio Mwathani nĩ ngatho nĩ gũtwĩtĩra muoyo ũrĩa gũtarĩ mũndũ ona wĩ naguo tiga wee teithia gũtĩa mwĩto ũcio Ngai wĩtanĩte ruga-inĩ nene ũguo rĩrĩa kĩgongona harĩ mũrũguo Yesu Kristo teithia gũtũria ũhoro ũyũ tũgwatĩirie nao tũrathimage athima wĩra wothe twaruta hĩndĩ ĩno Mwathani kuma rũcinĩ rwa tene
ngata ciaku ciothe mwathani witũ iria igũtungatĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrocirathima reke wĩra ũcio wothe ndũkanatuĩke wa tũhũ mwathani ũme ũgatuĩka wa gũtaranĩrio na mawĩra marĩa mothe mega twaneka Ngai rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku na rĩrĩa twĩ muoyo arĩ wĩ inyuothe mwendetwo nĩ Ngai ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ manehete na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogea na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na rĩothe mwĩtainwo nao kuma rĩu na hĩndĩ ciothe o nginyagia tene na tene. Amen. Thank you. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Rekei tũthi tũkatware ngumo ya mwathani tukimenyithagia andũ njĩra ya muoyo na makĩria mahinda maya na makĩria arũme kwĩna ũrutani ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrutanagwo makĩria gũkora anake kũmera makarute maũndũ magongona Ngai arotũteithia tũrũgame atĩ no tũgũthi tũkĩaragia tũmenyete kũrĩ amwe a kanitha ũyũ witũ mararuta mawĩra mau handũ magatware ngumo njega ya mwathani Jesũ marathi magĩkoraga anake aitũ kũmera maũndũ marĩa twoimire Ngai arogũteithia utware injiri ya ũhonokio wa Jesũ tũkũina rwĩmbo namba 372 mabuku marĩa merũ marĩa makũrũ 283 rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage ndiĩ kana we nĩ ũgakorwo wĩmanage Jesũ agĩcoka rĩrĩa Jesũ agacoka aire magane 372 283